Mũcemanio ũrĩa ũtabanirio gatagatĩ ka wabici ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ FELIX KOSKEI na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ ũmũthĩ uma na muoroto wa gwetha ũrĩa thirikari na ikundi ici cikũrutithania wĩra hatarĩ na kũng'ethanĩra ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo. No ndereti ĩgiĩ haro ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩheirwo ũritũ mũnene mũcemanio-inĩ ũyũ, KOSKEI akĩhithũria atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana kũna kana bũrũri nĩ ũteaga ciringi birioni 2 oro mwaka ta ũrĩa President WIRA Uhuru Kenyatta erĩgĩte kwanĩrĩra ataumĩte wathani-inĩ. We have sought a development partner who is ready to fund the study around the same so that we can come with a true figure. Ndamathia ya ungumania ikoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo. KOSKEI akiuga atĩ ona kĩoneki kĩa mwaka wa 2023 kĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkinyanĩrio ũndũ ũmwe na motungata mangĩ ma thirikari. For this to happen, we need to fight corruption, because if we don't, these grand ideas may not be achieved as is expected. This fight has to be fought by all of us. Thirikari rĩu yugĩte nĩ ĩgathĩte mũcibi kũrĩ aruti wĩra othe honge-inĩ ciothe cia thirikari na arĩa magũkuruhanio na ciĩko cia ngukumio matirĩheagwo kanya ga gũthiĩ na mbere na gũtungata. If you are caught, deal with it. As he is dealing with it, as the person is dealing with it, he'll be dealing with replacement. So there is no call to say that is so and so, leave him. Agĩtarĩria ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire kũrũa na ũici wa mbeca cia mũingĩ, KOSKEI augĩte atĩ ikinya rĩa President William Ruto kwĩhĩtithia cirithania 6 arĩa maikarĩte ihinda iraya matakũhĩtithio na kuongerera bajeti ya rũhonge rwa magoti nĩ gũkũrehe umithio macira-inĩ ma ungumania na ningĩ kũhe rũhonge rwa borithi wĩyathi wa nginyagia bajeti yao no ikinya rĩngĩ. These agencies have been assured of support by His Excellency the President and I to carry out their mandate without fear or favor, with the assurance that their work will not be interfered with and that the war against corruption will not be compromised. Na harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte arĩ njĩra ya gũcenjia ũthiũ wa ũrĩa haro ĩno ĩrang'ethanĩrwo nayo, KOSKEI augĩte atĩ rungu rwa President William Ruto gũtirĩkoragwo na mũtugo wa Kenya arĩa marekũĩrwo kungumania kĩgĩna kĩa mũingĩ makĩambithio igoti-inĩ rĩa mũingĩ na njĩra ya kũnyitwo kĩng'ang'a-inĩ, ĩndĩ mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo kĩwatho nĩguo ũrĩrũmagĩrĩrwo. Issues of arrest individuals here and there does not work. Let us start mobilizing people. Let them understand. Let us create a very critical agents around the public servants who can help the war within their institutions and outside. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtie ikundi ici kũnyitanĩra harĩ haro ĩno makĩrĩrwo kũheo ũteithio wothe ũrĩa mangĩbatara, gũkũ thirikari ĩkiuga nĩ ĩrarutithania wĩra na mbunge nĩguo kũrorwo na mawatho marĩa makuruhanio na ungumania. We know we are in danger also. Corruption fights back. So as I stand here also, it is not easy, but it is the right thing to do. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.